Kumana na ũritũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩgũmĩra bamĩrĩ nyingĩ kĩmbeca, ũrũmbũiya wa ũgima wa mwĩrĩ ũkoretwo ũkĩigwo kũraihu na mabata, kuona bamĩrĩ nyingĩ itirakinyanĩria kwĩigĩrĩra thani ya irio metha-inĩ. Andũ kũu matũũra-inĩ nĩ marathĩnĩka mũno, kũu gwitũ Kabati kwĩna andũ aingĩ nginya matangĩhota kwĩgũrĩra mũtu, matangĩhota ona kuma Kabati moke handũ ta haha nĩgetha moke magĩthondekwo na arĩ tũhũ. Rĩu thibitarĩ igĩrĩ itarĩ cia thirikari nĩ itabanĩtie ũrigiti wa mwanya kũrĩ mũingĩ wa matũũra ma Naivasha, kũrĩa mathũrimĩtwo mĩrimũ ngũrani nĩ ataaramu, na gatagatĩ ka mĩrimũ ĩno nĩ kũrorwo mahĩndĩ. Matungata ma ũmũthĩ ndĩndĩhĩtio kĩndũ ona kĩ, na nĩ ndona nĩ wega tondũ nĩ gũteithia maragĩteithia, tondũ kũrĩ mũndũ ũtangĩona mbia iria mũndũ angĩtio, tũgakiuga nĩ thengiũ kwĩ Ngai. It's really nice kukuwa na hizi medical camps cause watu wengi sana wako na shida na wengi sana people are suffering nyumbani, hawajui kama hata hizi medical camps ziko, so I would advise pia advertisement ikuwe juu kiasi ndio watu wengi wajue. Kĩrĩa kĩratũgucĩrĩria mũno tũcokete kuona cases nyingĩ ikiumana na gũkũ cia mahĩndĩ, nĩkĩo tũraugire hihi kũrĩ andũ matangĩhota gũkinya thibitarĩ gwitũ tondũ no haraihu na kwĩna thogora, tũreciria tũke gũkũ tũmarehere ũtungata hakuhĩ nao nĩgetha mahote gũteithĩka. Matibabu ma mahĩndĩ nĩ matibabu makoragwo me igũrũ mũno, tondũ rĩrĩa ũrathiĩ gũthondekwo na wandĩkĩrwo ndawa icio nĩ ndawa cikoragwo ciĩna goro mũno. Ũnyitanĩri ũyũ ũkĩrongoreria gũtambia motungata maya ta njĩra ya gũcokeria mũingĩ guoko, arigitani aya magĩkũrana atĩ mathĩna ma mahĩndĩ mwena ũyũ nĩ mandĩkithĩtio na gĩkĩro kĩnene. As far as life care is concerned, we are over here to touch base the community, and that is why we are over here. We are offering the free services. We will be trying in future as well to offer free medications as well, because our basic idea is to go and reach to the society and ensure that we are there for them. The other institutions who are there nearby should also take initiatives in conducting more of these camps. Not so frequently, at least twice a month or once a month. That will definitely help the needy population. Makĩria ma aikari 200 nĩo magĩte na mweke ũyũ, aingĩ ao arĩa akũrũ kuma matũũra-inĩ ma Naivasha. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ Wanyamũ.